Gĩcanjama nĩkĩrĩkĩtie kwĩyumĩria mwena wa Facebook thutha wa Karangu kũrekereria post ya tiga mafans a Triza na morũrũ maingĩ mũno, amwe makĩũria kana hihi Karangu nĩ wĩiru arĩ naguo wa kuona njata ya Triza ĩgĩcangarara makĩria, kuona ũũ Triza ahanĩte mũtongoria mũnene mũno gũkũ bũrũri-inĩ, kũrĩa ngumo yake ĩthiĩte na mbere na gũtamba thĩ yothe handũ yarũma. But before ngũmenyithĩtie ici, mafans a Triza nĩmakenete mũno, no ũũ nĩ thutha wa kuona ciana ciake irĩ ngenu, thutha wa baba wao kũmatwara mũciĩ mũnene wa Nairobi National Park, ihinda rĩrĩ marĩ April holiday, nĩguo makorwo magĩkenia na kuona nyamũ itiganĩte. Andũ aingĩ monagĩra ciana cia Triza through Facebook ya Karangu, kũrĩa ũmũthĩ andĩkire atĩ, "The most precious jewels you will ever have around your neck are the arms of your children. Nairobi National Park was wonderful this morning. My children are happy. Asante sana Uwezo Tours and Travelers Official and my boss Kiari wa Uwezo. Watoto wananiambia tuwe tunarudi huku every week." Na mbica ici cia Karangu na ciana ciake nĩ itumũrĩte mawoni ngũrani gũkũ rũrenda-inĩ rwa Facebook, mafans ake makĩmũ congratulate mũno, amwe ao makĩoneka kũmũ enjoy na kũmwĩra atĩ, "Karangu with his 4 Uwezos. A beautiful family. I love it when a dad is there for his kids. No matter the challenge, kids lazima waenjoy. You are a good father." Hutu ndio Uwezos, ministers of enjoyment. And moving forward to other stories, oho Karangu nĩonekete ta hena mũndũ arageria gũkorwo agĩcogotha, na kũrĩa kĩũria kĩnene kuma kũrĩ mafans maroria ĩ hihi nĩ Triza kana nũ erekeirie ndeto ici. Kuona nĩarĩkĩtie kwandĩka Facebook-inĩ yake atĩ, "Teach yourself not to announce good news until everything is sealed, because early announcements attract evil spirits." Ĩ hihi mwĩroreri wakwa ũrona ciugo ici Karangu akorwo akĩrekereria cierekeirio ũ? Na so far nĩ maũndũ marĩkũ wĩrutĩte na Karangu wa Mũraya? Remember to subscribe for more updates. Stay tuned.